Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Monica. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma mbere ma Paũlũ kũrĩ Akorinitho 1 kamũhari kemwe nginya ga 9. Nĩ niĩ Paũlũ, o niĩ ndetirwo na kwenda kwa Ngai nduĩke mũtũmwo wa Kristo, ngũtũma ngeithi ici tũrĩ na Sositheni, mũrũ wa ithe witũ. Twatũmĩra kanitha wa Ngai wa Korinitho, o inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ gũikara thĩinĩ wa Kristo Yesu. Mũgetwo mũtuĩke andũ aamũre, nĩ inyuĩ twatũmĩra mwĩ hamwe na andũ othe a kũndũ guothe arĩa makayagĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Yesu Kristo, o we Mwathani wao o na witũ. Atĩrĩrĩ, mũrogĩa na wega o na thayũ ciumĩte kwĩ Ngai ithe witũ na Mwathani witũ Yesu Kristo. Niĩ nĩ njokagĩria Ngai wakwa ngatho nĩ ũndũ wanyu, nĩ ũndũ wa wega wa Ngai ũrĩa mwaheirwo mwanyitanio na Kristo Yesu, tondũ nĩ mwatongirio na maũndũ mothe thĩinĩ wake, mũgĩtongio ũhoro-inĩ wake wa kũheana ũhoro ona wa kũmenya maũndũ, kũringana na ũrĩa ũhoro wa Kristo ũrĩa mwaibũrĩirwo wekĩrirwo hinya thĩinĩ wanyu, mũgagĩtuĩka atĩ iheo iria Ngai aheanaga na wega wake gũtirĩ ona kĩmwe mũtigarĩtie, na mũgaikara o mũgĩtanyaga kũguũranĩrio kwa Mwathani witũ Yesu Kristo. Nake nĩ arĩ mũtũũragia mwĩna hinya hĩndĩ ya kũrigĩrĩria, nĩguo mũgakorwo mũtarĩ na ũcuuke rĩrĩa mũthenya ũrĩa wa Mwathani witũ Yesu Kristo ũgakinya. Ngai nĩ wa kwĩhokeka, o we mwetirwo nĩwe mũtonye ngwatanĩro-inĩ ya mũrũ wake Yesu Kristo Mwathani witũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Gũtirĩ mũthenya itarĩ gũkumagia we Mwathani. Gũtirĩ mũthenya itarĩ gũkumagia we Mwathani. Nĩ ngũkũgooca ngũtũũgĩrie Ngai wakwa we Mũthamaki, rĩĩtwa rĩaku ndĩrĩgathage nginya mĩndĩ na mĩndĩ. Gũtirĩ mũthenya itarĩ kũgathaga, ngĩkumagie rĩĩtwa rĩaku nginya tene na tene. Mwathani nĩ mũnene na nĩ wa kũgoocwo mũno, ũnene wake ndũngĩgĩthuthuurĩka. Icokia. Gũtirĩ mũthenya itarĩ gũkumagia we Mwathani. We maũndũ marĩa waneka rũciaro o rũciaro no rũrahagĩre rũrĩa rũngĩ, rũrumbũrĩre mawĩko macio maku ma ũhoti, nĩ gũtarania ndĩrĩtaranagia ũtĩĩku waku, ũrĩa ũkaru waku wĩ riri, o gwata ũrĩa mawĩko maku marĩ ma magegania. Icokia. Gũtirĩ mũthenya itarĩ gũkumagia we Mwathani. Maũndũ maitua nda marĩa wĩkaga, andũ mariugaga ũrĩa mena hinya, ona niĩ maũndũ maku no ng'anage ũnene wamo, marĩririkanaga ũrĩa wega waku wĩingĩhĩte, maheanage ũhoro waguo, ũthingu waku naguo gũkũngũiya makĩũkũngũyagie. Icokia. Gũtirĩ mũthenya itarĩ gũkumagia we Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Mwathani ekuuga ũũ: ngũmwĩta arata tondũ nĩ ndĩmũmenyithĩtie maũndũ marĩa mothe njĩrĩtwo nĩ awa. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 24, 42 nginya 51. Yesu akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, ikaragai mwĩiguĩte, nĩ ũndũ mũtiũĩ mũthenya ũrĩa Mwathani wanyu agacoka. Menyai nama atĩ korwo mwene nyũmba nĩoĩ hĩndĩ ĩrĩa mũici angĩũka, no aikare eiguĩte nĩgetha mũici ndakabunje nyũmba. Nĩ ũndũ ũcio, ona inyuĩ no mũhaka mũikarage mwĩiguĩte hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ Mũrũ wa Mũndũ agoka ithaa rĩrĩa mũtamwĩrĩgĩrĩire. Ndungata ĩrĩa njĩhokeku na njũgĩ-rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩa mũmĩathi eraga ĩrore iria ingĩ na ĩcihe irio mathaa marĩa magĩrĩire. Ndungata ĩyo kaĩ nĩ ĩgĩaga na gĩkeno kĩnene
ĩngĩkorererwo nĩ mũmĩathi wayo ĩgĩka ũguo-ĩ. Ngũmwĩra na ma atĩ mwene mũciĩ ehokagĩra ndungata ĩyo indo ciake ciothe. No ndungata ĩyo ĩngĩkorwo ĩrĩ njũru, ĩkĩĩre na ngoro, mwathi wakwa nĩegũikara hĩndĩ ndaya atacokete, ĩkĩambĩrĩrie kũhũra ndungata iria ingĩ na kũrĩa na kũnyua hamwe na arĩĩu, mwathi wayo agacoka mũthenya ũrĩa ndungata ĩyo ĩtamwĩrĩgĩrĩire na ithaa rĩrĩa ĩtooĩ, amĩherithie na amĩikie hamwe na andũ arĩa hinga, kũrĩa andũ makarĩra na mahagaranie magego. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Kiugo kĩa Ngai no kĩrathiĩ na mbere na gũtwarĩria, na mũthure Paul akĩandĩkĩra Korintho aramagathĩrĩria nĩ ũndũ wao wa gwĩtĩkĩra ũhoro ũrĩa mwega, ũrĩa oiga atĩ ũmatonyete wega mũno na magatuĩka a kwĩgwatĩra iheo nyingĩ, iheo iria ciumanaga na Kristo. Wega wa Ngai nĩ wonekanaga ũkĩruta wĩra thĩinĩ wao. Nĩ aracoka akamomĩrĩria atĩ matũũre wega-inĩ wa Ngai o metereire rĩrĩa Yesu Kristo akaguũranĩrio, na akamaririkania atĩ Ngai ũrĩa wametire nĩ mwĩhokeku. Ngai ũrĩa watuĩtire na tũgĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra Yesu Kristo nĩ mwĩhokeku. Na mũrũmĩrĩri wa Kristo o wothe agĩrĩirwo nĩ gũikaraga eiguĩte hingo ciothe. Gũtirĩ na kahinda ga toro wa kĩroho, gĩtũmi mũndũ wĩ toro no ahobanĩrio na atuĩke wa kwanangĩka, kana ahĩtwo nĩ maũndũ marĩa magayagĩrwo arĩa matarĩ toro. Gũikara mũndũ eiguĩte gũtwaranaga na wĩhokeku mũtũũrĩre-inĩ, na kũruta wĩra wa Ngai na kĩyo. No twage kũmenya ũrĩa gũgakĩa rũciũ, no nĩ wega kwĩharĩria na gũikara twĩiguĩte, nĩguo tũtikahobanĩrio nĩ ũndũ o wothe ũngĩhanĩka. Gũtirĩ na mahinda ma gũte. Nĩtũgĩikaragei twĩiguĩte, tũkĩhoyaga, tũgĩcokagia ngatho, na tũkĩinaga nyĩmbo cia kũgoca Ngai witũ, Ngai mũnene, Ngai mwene hinya, na wĩkaga maũndũ ma ũhoti. Na twaikara ũguo, nĩtũkũhota gweterera irathimo cia rũciũ, ikegwatĩrwo nĩ arĩa magakorwo me ngwatanĩro na mũheani wacio, Ngai mũtugi na mũtana. Nĩtũhoe. Ngai kĩhoti yothe, nĩtwagũtĩĩa na twakũgoca, nĩtwagũcokeria ngatho na twoiga wĩ mwagĩrĩru. Twakũhoya ũhe ciana ciaku ngoro ya wetereri, na ũcierũhagĩrie hinya o mũthenya, nĩguo igaikaraga ciĩiguĩte o igwetereire. Twakũhoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe nĩ amũrathime, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo.
Nĩkũ